yana kanya ga guteretanga maundu maiganona no muthe ndenda twarĩrĩrie ciĩgiĩ thirikari cia matura kana county government tondu kuma muthenya wa Jumaine nginya muthenya wa Juma ni gukorwo na devolution conference kana giikaro gia guthurima uruti wa wira wa uria county ikoretwo ikiruta wira miaka ta kenda uguo no ni devolution conference ya mugwanja riu kugu muthe ndina senator wa Kiambu Kimani wa Matangi tumwita Faulu na twina governor wa kuria Nyeri mwalimu Mutahi wa Kahiga no twiko twitweretanga na muthenya wa muthi nigetha turanie turorete ku devolution irathie na mbere kandi irathie na mbere na the icio ciothe itwaritwo matura-ini ri we ni uraigua urito wacio tutumire SMS kana Twitter kana Facebook utwire kana county-ini iria wikaraga ri ni uraigua urito wa mbeca icio cia devolution ciukite matura-ini maku. Karibu sana senator. Tutirigaine ne kirere beno anyingatire aca ndikwigatite ni ndakuonete na muthuri ogwitwo Kamau wa Kang'ethe na tondu itikinina nagira nyekire ndirauga kiambe alikanie nawe njoke ngurehe. Karibu. Asante Gacuri na geithie erorire akirerebe kirerebe tukimisaga muno utokite guku tondu niho andu mahotaga kwariria utongoria na siasa na njira ĩrĩa yagĩrĩire no nĩ wega ũmũthĩ tondu tũraria rĩu maũndũ megiĩ ũthii wa nambere na nĩ wĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũrehe ndereti ĩno ya ũhoro wa thirikari cia matũra tondu nĩ njũĩ kĩũria kĩu ũrageria kũria eroreri itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kĩũria gĩkoretwo kĩrĩ meciria-inĩ ma andũ mũno makĩria. Gacuri nguma mwaka wa 2013 nginya mũthenya wa ũmũthĩ mbeca iria cithiĩte gwĩ thirikari cia matũra ĩmwe ni ciringi trillion 2 na milioni 600 2.6 trillion na milioni 600 2.6 trillion hakuhĩ trillion 3 hakuhĩ budget ya mwaka mugima hakuhĩ trillion 3 nicio mbeca iria cithiĩte thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũroria andũ magĩtũcokeria kũringana na ndũmĩrĩri iria megũtũma haha kana mũndũ nĩ araigua ũritũ wa mbeca icio harĩa rĩrĩ ngwĩciria andũ aingĩ magĩkwĩra ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ kũringithania mbeca icio na ũrĩa maũndũ marĩa maronekana kaunti-inĩ nĩ andũ anini mũno mangiuga atĩ maũndũ marĩa marona thĩinĩ wa kaunti nĩ maiganaine na mbeca ta icio cikĩgwetwo cirĩ nyingĩ ũguo makĩria. Governor, karibu sana tutiĩrĩgaine onawe na karibu sana kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ na ngũkũria kĩũria kĩu wakĩrĩkia kũgeithia eroreri itũ kĩũria ta kĩu ndakũria miaka kenda ya thirikari cia matura devolution we tondu no gĩikarĩire mũtigĩti na harĩa no nyitĩte indo icio na atongoria arĩa angĩ magĩtongoragia thirikari cia county devolution urona ithiĩte na njĩra ĩrĩkũ? Thengio muno mundu gwetwo Francis Gacuri oro hamwe na senator wa Matangi nĩ ndamugeithia hwaĩ-inĩ mwega na ndageithia mwĩroreri wa Inoro TV na Kirĩrĩmbĩ muno makĩria nĩ njũĩ andũ a Nyeri nĩ matwĩroreire ona bũrũri ũyũ wothe nĩ ngũmageithia na ngeithi cia hwaĩ-inĩ ndĩmere karibu sana na ngĩgũcokeria kĩũria no wega twambe twĩyũria atĩ mbere ya nĩ wega gũcompare kana kũiganania no to wega kunyita direction iyo erenda kuoyo ni wa Matangi nĩ tũĩ nĩ arenda gũtuĩka governor koguo no nginya ari ũguo nĩgetha oneke ta andũ marĩ mũkĩmũthura no nĩ wega kũria atĩ mbere ya devolution rĩ maũndũ marĩa maroneka thĩinĩ wa counties nĩ monekaga kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa beta gũkĩra kũrĩrĩria atĩ kwĩ milioni kũrĩ trillion nĩ njega mbeca nĩ njũku no ona tukiaragia ũhoro wa trillion icio kenda kana icio ithatũ arauga no wega tũririkane atĩ thĩinĩ wa before devolution kana mbere ya devolution gũtirĩ mbeca cierĩ na njĩra ciokaga thĩinĩ wa counties na andũ arĩa marĩ counties nĩo mangĩheana ũma mauge atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno merũ moneku tũtigĩkinyĩte harĩa tũngĩenda tondu no wega na ithuĩ tũgakĩaragia tũkauga atĩ ukunderu wa mbeca iria ciokaga thĩinĩ wa county unyihagio nĩ tondu wa atĩ mbeca icio nyingĩ ciacio nĩ ithiaga kũrĩ aruti a wĩra na nĩ njũĩ mheshimiwa senator tondu nĩ akoretwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa tũthuthuragia nĩ ũyũ ũguo na anoria kĩũria kĩu maita maingĩ akoria nĩkĩĩ kĩratũma mbeca iria nyingĩ mũno ithiĩ kũrĩ aruti a wĩra. Thengiũ Bwana Gacuri. Reke ngũrie governor kĩũria oro kĩngĩ kinyitane na kĩu nĩgetha njoke njũrie senator the icio cikĩgwetwo cironeka ciĩ nyingĩ mũno trillion 2 na billion 600
taru we county area urugamirire ri ni gicunje kiriko githiaga kuriha mishara na mawira ma thirikari na ni gicunje kiriko githiaga guthondeka uthii wa nambere development jigua na githungu makiuga recurrent expenditure development expenditure. Nĩ wega mũno Francis nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ne ithuĩ tũrĩ governors tuheagwo guidance nĩ watho wa Kenya ugĩte minimum allocation ĩrĩa yagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ development nĩ kĩgĩna kĩa 30% harĩ mbeca icio ciothe nacio 70 igathiĩ kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ. Counties nĩ ikĩgeragia igeria gukorwo igĩkĩria 30% kana kĩgĩna kĩa 30% kĩa mbeca iria ciothe ithiaga county. For example, county ya Nyĩrĩ maita maingĩ nĩ marĩa ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra bilioni 5.4 na ĩkahota kuhũthĩra bilioni makĩria ma 2.5 igathiĩ mwena-inĩ wa development. Ĩyo nĩ kuonania nĩ makĩria ma 30 harĩ 30% kana kĩgĩna kĩa 30% harĩ mbeca iria ciũkaga. Noguo nĩguo watho wa Kenya ũrĩa ũtũgaidaga ugaga ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ katiba atĩ a minimum of 30% niyo yagĩrĩire gũthiĩ towards development na tikuga ĩyo noyo yagĩrĩire nĩ korwo no kũhoteke ona tũngĩenda makĩria ma 50% ĩthiĩ to development. Francis. Thank you Senator. Yes, hau nĩho nderetie tondu ndanathikĩrĩria ndanoka kũrĩa Senate gona rĩrĩa Public Accounts Committee yeta magavana mamita spike Senate Public and Investment Committee mwetana mukarwa muno na magavana tondu jigua mukemena ni marahuthira mbeca uru na maundu ma muthemba ucio miaka iyo wana korwo kamiti-ini iyo ri ni thina uriku ungiuga wonete munene muno na uhuthiri wa kigina kiria gitwaragwo thirikari-ini cia matura. Twambĩrĩrie hau governor murata wakwa akinyia tondu ni wega tuhe andu aitu uhoro na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ti nigetha tuge governor Kahiga ni mũru nigetha tuge ni maundu marĩkũ magĩrĩire ni gukorwo magĩkwo ni magavana nigetha mathondeke wabici maramenya ati ni cigoka cikarwo ni andu angi na cikarwo ni andu angi magĩrĩirwo ni gukorwo magĩtiga mathondekete system uramenya ati mitaratara iyo ni gukorwo ikiruta wira na mundu ungi no ngi nigetha mungakorwo ugitara twewe governor wa gatano kana wa 10 ri thiini wa county iyo ri ugakora ati wa mbere na wa keri na wa gatatu uria mari kuo ri mokire magithondeka system ati we ni ukahota gucihuthira na iteithie county iyo. Koguo hindi raigwa twina nderetio na hindi tukoragwo tukimurika kuria mena mahitie maingi ti ati nigetha ati uge mundu ucio ni moru no moru kana kuria ekite mahitia no kumira ni mahitia tondu kwina watho na koguo tari ungebereria na hau governor ambiriria hakuga ati taringithania thirikari iria ciari kuo mbere cia county council municipal council na thirikari cia county rucio kathutha wa ugatuzi ni iriku cingirwo citungateire muingi na igeka na ikaruta wira uria wagiriire. Ngwire Gacuri wa mbere ungirora ithabu ria mbeca iria county iria thirikari cia mbere icio municipal council na county council ciarogotaga kuri muingi ria itagwo thaici own source revenue ni thirikari nyingi muno hindi iyo cia kanju ciarogotaga mbeca nyingi kuri muingi gukira thirikari iria ciri kuo thaici cia county government na ungikorwo we ukihoka atiriri ati gwaku Gacuri Kiambu ni kwaingihire andu gukira uria kwari hindi ria kwari Kiambu county council hindi ya kanju ni gukire system njeru nginya ici cia kurogota mbeca na njira automated ni kuri maundu mangi maingi mokite makarehwo meru na koguo ungirora budget yo na thirikari ino nene ithiaga ikiongerereka gati kunyihanyihaga ungiyuria atiriri ni kiki gituma gutuike ati mwaka wa 1968 1970 1975 ati thirikari ya county ya Kiambu ya kombagira national government mbeca ina mbeca cia kuigana kuhingiria andu maundu maria meho igacoka ati nginya ati thirikari nene kahota guthie thirikari county ine yo thirikari county council na magakomba mbeca koguo kiu ni githimi kia mbere kingikwira atiriri maundu ni marathie na mbere na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu ndamenya ntuguthie hau ta wiuria atiriri Gacuri
tukigarura mwaka wa 2013 ri ni ithabu rigana atia ria pending bills na ne juru yo ne deretina ne tuguka hau thutha-ini no ta wiuria atiriri ni pending bills cigana atia cianengeranirwo ni thirikari iria cia municipal council ikenengerwo thirikari cia county ni nyinyi kana ni nyingi gukira ira cireho riu ukorwo ukimenya ati Francis Tone jikarite kamiti-ini ho ihinda iraihu mbeca iria thaici thirikari cia county ciina mathire ma muingi ni ta maita 10 mbeca iria ciatigirwo ni thirikari iria ciariho cia municipal makinengereria transition authority ria yakioire wira ucio hindi yo gucia ni gukiririkana na koguo ciuria nguthi cirumirire na ndikie na kiu bona Mutahi arekia na kio ta wiuria atiriri Francis wage bill kana mbeca iria cirihagwo aruti a wira oro county na kio nikio kiuria kiria wa muria ungiroria governor wothe ugukorwo agicokia kiuria kiu kamuria atiriri ni atia wikite we mwenyewe kuhakikisha ati angikorwo wakorire bwana governor wa Nyeri murata wako wakorire wage bill yaku ya kuriha andu mishara bilioni 1 ni atia wikite kumenyihia kana ni kuongerera wongerire tondu magavana mothe maria makoretwo maikarire ite ndungithio kure governor oro no morakwira ati ino niyo mikakati ire njikirite na nitunyihitie wage bill na nikio kuona county nyingi marihi ma mishara ni makiria ma mbeca iria ciagire gukoshikiro urathi gukora county heagwo bilioni 5 marihaga bilioni 4 mishara wa muthia agacugurito ndamenya ni ukwenda gucoka hari governor kaundu gaka ga gutuika ati hindi ciothe na kwambiriria na kwa ati ni turamenya wa Matangi ni arenda gutuika governor horero hau ni tugucoka no ndire kuria kiuria kiu governor reke tucire cira wa mbeca iria irogotagwo thiini wa thirikari cia county ndiraroraga report ya Commission on Revenue Allocation ngone kiuga ati kigina kiria kironganio ni thirikari cia county ni kinini muno makiria uguo kwina bata thirikari cia matura ciongerere kio nigetha ciote kungania mbeca ciao nigetha ikanyitana na ici cirauma gwe thirikari nene budget ikagagira mbeca icio ciuragira ku governor thank you muno ni wega kugweta kuga ati revenue streams kana kuria mbeca ciageirie kuma ciuma kuri wananchi thirikari cia matura cionganagia mbeca mathibitari-ini ikongania mbeca cia licenses ikongania mbeca cia land rates kana marihi ma tiri ikongania mbeca cia mundu ukire gwika advertising thiini wa town ikongania mbeca ringi thoko-ini kana kuri andu marakiendia kou nikuo county governments cikoragwo cigietha mbeca ni ikoragwo ikirehia indo ta ceci riria aremi marakigekua indo riria kuri na barabara irenjwo kundu na kou magakirehia indo ta icio nicio ikoragwo tukirehia kindu kiria kia bata muno kumenya Francis ni ati no nginya county governments i strike a balance tondu kungigituika wira witu ni guthie kungania mbeca kuri wananchi na thiari na tumatindikiriria tukiongagirira rates nigetha ithie iguru nigetha mbeca nyingi cioneke kou ni gwita no njira imwe ya kuraga economy na kuhatiriria mwananchi koguo thirikari cia counties na ndirenda kuga ati ni tunganiti uria twagiriire na nguheana example for example na county ya Nyeri ngimio yonganagia bilioni yonganagia milioni 600 muthenya wa muthi turi nginya na corona ni tuhotete na tukamanage gukinyia kuruta mbeca iyo kuma milioni 600 nginyagia 860 iria twirigite kungania na no njokerie andu a Nyeri ngatho na kiria giatumire twike uguo ni ati ni toguo mheshimiwa senator oiga ni twarehire kindu kimwe gitagwo Nyeri Pay ni integrated system ya kungania mbeca gutari kungania mbeca cash na njira nguhe ni kuga riria turathie kungania mbeca cia parking mundu arihaga na M-Pesa ako ni mbeca cia license no urihe kuhitukira system iyo counties nyingi riu ni ciambirie guthie na njira yo ya kuoya payment systems nigetha cieherie uhoro uyu wa kunganagia mbeca cash
tondu kou nĩ gũkũgĩa mahoro maingĩ na mbeca ikora no mbeca rĩrĩa cionganio kũhetũkĩra kĩndũ gĩtagwo integrated systems kana pay systems cia online mbeca nĩ ciongongerereka ũndũ ũngĩ tũreka as county governments na nĩ wega kũgweta tondu ũndũ ũcio ndũrĩ ũrahĩa biũ nĩ atĩ value ya tĩri ĩrĩa tũratũmĩra thĩinĩ wa 2021 nĩ ũgũthiĩ ũgakora atĩ rĩngĩ value ĩrĩa ĩhetwo tĩri ũcio ti realistic counties nyingĩ rĩu tũraria nĩ njũĩ kwĩna counties ta kĩndũ 28 ikoretwo rĩu ciĩbangĩte kĩndũ gĩtagwo gũthondeka new county spatial plans nĩ kuga atĩrĩrĩ revaluation gũgekwo valuation ya tĩri nigetha tuhote kugea tĩri value ĩrĩa yagĩrĩire nĩyo kũdetermine rates iria ciagĩrĩire tũngĩcoka thutha no wone atĩ tũrĩ gatagatĩ ka tugaga a hard place and a rock in terms of ya ku provide kĩndũ gĩtagwo health care kana ũhoro wa ũrigitani ũkona atĩ counties nĩ irageria gũsubsidize marĩhi marĩa mangĩrĩhio ma thibitarĩ nĩgetha ũrigitani ũtuĩke affordable koguo tũkauga in short kĩndũ kĩmwe counties ciagĩrĩire gwĩkana nĩ njũĩ nĩ irastruggle gwĩka ũguo nĩ kũ reduce go tax a few ika increase base ya harĩa thĩ ikorwo atĩ no manage kwararamia tax base kana andũ arĩa mararĩha igoti na arĩa mararehe revenue to the counties igacoka ikakorwo igĩrĩ na streams nyingĩ ũngĩririkana kũrĩ counties nyingĩ mũno ciarĩ na municipalities nyingĩ nĩ ciakĩte nyũmba icio ũmũthĩ tũraria nĩ so derelict atĩ nyingĩ ciacio nĩ ona itiraikarĩka nĩ ũndũ nĩ ciakũrire revenue koguo ona mĩrĩhĩre ya nyũmba icio ndĩrarĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgakiuga counties ciĩna agenda ĩyo ya kũgeria kuongerera marĩhi ũngania wa magoti at the same time ikibalanceaga itikahatĩrĩrie mwananchi wa kawaida. Asante thank you muno governor kĩtombe tũkĩrie hanini twacokarĩ SMS iria ndĩna cio haha nĩ nyingĩ mũno cirauga atĩrĩrĩ magavana marĩhe mathirĩ ma andũ arĩa marutire wĩra na counties ma supply indo na matirĩ marĩho nĩ ngũria governor haha na njoke njũrie senator kana ome senators nĩ maratetera aikaria county iria maumĩte na ona thirikari iria makao makĩrũgamĩrĩra cia matũra kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya senate irute wĩra wacio na irehe mathirĩ kĩtombe tũkĩrie hanini. Okay. Anchor Premier Large, tuena mamlaka Prime Garden